makutuza haraga wakarete kaithiria Professa. Professor ndagaitheka. Ni tagathia. Agacoka akoria atiriri. Ekoria atia. Ndĩrauga wega tuwe ni taki. Tagathia. Ha, ũgĩteithia mũndũ na nĩguo njĩraga makansora arĩa angĩ mũteithie na mudi. Ũngĩonia ũrĩa arateithia atĩ ndĩ na mudi atĩ ũmboekete o take, mũndũ ũcio nĩ aga mwĩhoko nawe. Kanaria ta wĩ broti. Nĩ oke. Yes. Ni hawa jaki. Kanaria ta wĩ broti kwa jaki. Akĩrĩkuo ngumĩte. Bas. Haya, maigua aroria atiriri. Aroria atia. Wakarete. Yes. Ta njũrĩria Professa. Ngoraga shopping ya nyũmba gwakwa na ya nyina wa mũtumia wakwa ya mweri ũmwe. Tabo cokere hu ngehe. Eba mũthuri kwagera. Igwe harakata. Ngoraga shopping ya nyũmba gwakwa na ya nyina wa mũtumia wakwa ya mweri ũmwe. Yes. You see? No mũtumia wakwa ri agayaga shopping ya gwitũ maita maya. Meri. Agatwara o kwa nyina. Aigua? Areka oneke hihi Professa. Basi kwa nyina kwĩna space. Narado kuado. Na wetu kina ndũingĩ mũno ma Professor matahotaga gũthondeka mĩciĩ. No mũndũ thomeire rĩu tani nĩ kũhota gũthondeka mũciĩ tondũ tondũ arĩ tauga mũthuri ũyũ ũrĩ etagwo atĩa? Michael agũraga shopping ya nyũmba gwake na mũtumia wake. Nĩguo? Acoka akagũra ĩngĩ ya nyina wa mũtumia. Ũndũ ũcio nĩ gũtothomithia atĩrĩrĩ. Nyina wa mũtumia rĩ ndarĩ hanene mũno. Na kwao na kwa Michael kwa nyina no nginya aba nyina wa mũtumia ithe tiguo. Haya agacoka mũtumia ageka atia? Akagayania shopping ya gwake nyũmba nuthu agatwara kwao kwa nyina na mũtumia ũyũ rĩ nĩoĩ nyina nĩ ekũgũrĩirwo no acoka agaya meri atwarĩra nuthu acokia ongera kũrĩa kwa nyina nĩ space Tony oe. Nina na nyumbani. Ona kile watwarire, no twarire ithe toyo tu no nairwo. No mroragie, mũmũtara atagwatia. Michael. Aragia kiuria kĩngĩteithia nginya andũ arĩa angĩ. Kuria kiuria ta kiuria ena anja we mwenyewe. Ale mũthuri very responsible. Mũndũ retwo Debra eko gwĩtagwo Kinangofu. Irio ciumaga na kũu nĩ 107.6. Debra eko gwĩtagwo Kinangofu. Good morning Professor. Good morning. Yes. Agacoka agathie kĩũria-inĩ. Professor. Yes. Ng'ombe yakwa rĩ ndĩramĩhe mĩrĩo ngamĩhe mboga ngamĩhe thara ngamĩhe mabebe ngamĩhe nginya wĩtima ĩkarega kũrĩa waigua Professor ng'ombe yakwa ndĩramĩhe mĩrĩo ngamĩhe mboga ngamĩhe thara ngamĩhe mabebe ngamĩhe nginya wĩtima ĩkarega kũrĩa. Yes. Yararwo nĩ ndagĩtarĩ arauga ti ndwaru. Yararwo nĩ ndagĩtarĩ arauga ti ndwaru. Njagĩrĩirwo gwĩka atĩa Professor? Ndamĩthĩnje atwĩte ona kana nĩ kũrara. Wa gĩciri wa ini wa wei wa wariũngũ wa nyama cia matũ maniũrũ mahũngũ ona kana nĩ kũrara. Atindi agĩthaitha mũtongoe nginya wĩtima ndĩrenda. Ndwaigua ndagĩtarĩ auga ti ndwaru kũra ndĩgũtũrwaria nyamwĩragira wĩtima rĩ yaheo nginya waru yaheo nginya mĩrĩo na nĩ ng'ombe mĩrĩo mabebe mboga nginya maboga igĩine thara na ĩregete ĩkaingĩrwo nginya wĩtima ndĩrenda. Nĩ ng'eo twĩtwo wona kahe kanyama gekũrara. Indi akĩgia na ng'ombe ĩtarĩ na mũtwe. Rora mũndũ ũngĩ mwe. Na ngohe na mũndũ ũngĩ nĩ sawa. Ũngĩ na mwĩtagwo Danson eko ndagwĩtagwo Naikuru. Danson eko ndagwĩtagwo Naikuru arauga good morning Professor. Yes. Ndĩratũmĩire mũndũ wakwa fare. Ararega gũka. Ndatũmĩire mũndũ wakwa fare. Akĩrega gũka. Yes. Ngĩtigana nake ngiuga ona ndikũmũhikia.
Yeah. As long as yes. Nani tau? Chokera. Ndatumeire mundu wakwa fea. Yes. Akirega guka. Ngetigana nake ngiuga ndikumuhikia. Ngitumira ongi. Na onake ndokire. Njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atia Professor? Kumatumira rent. You see, psychologically, and as per the learned fled, if you can argue the way you case here, constitutionally, nona wega to wega ni atumeire wa mbere fair na kira gweka atia oka ni atumira wa keri na gweka atia oka ni keke ngimatumira batirenda fair marenda ki rent maikare hau mari. So once asking a question, Uria, think twice and know you are people listening. Question which is bogus cannot help. Uria kehana atia. Mundu kwanga guka ni kuga arenda guikara. Na kuga arenda guikara ri, guikara atia na nyumba ni akombora. Don't rent. Who do you think you are? Eta watia. Never see you again. Dikana kuona riri. Ndukana ria kiuria ringi guku. Dansonia na iku. Dana iko no ko kuri ari ono ngoro eturukana. Why should you na ngoro office. Kiuria keke atakire gutindo kiuria. Ono kiuria mwana uyu cokeria njeyo. Kiukira karire. Mundu cio ndarenda no amuvea watumira fia ndarenda guka. Kurenda guikara ki? Okay. Ndukimurehera nyumba igaikare hau.